Kaunti ya Naikuru itũra rĩa Teachers mwena wa Naikuru ya ithũĩro nĩkuo tũracemania na njamba T James Mwangi ũrĩa wĩtũmĩte arĩ gũtigĩra thogora wa mĩako nĩ wakorwo ũkĩgũa. Kĩnene makĩria nĩ rũgendo rũrĩa Mwangi agereire angĩgakinyanĩria ũhotani ũrĩa wĩ wake thaa ici. Ria mĩaka 5 mĩhĩtũku na mũigana wa ciringi 750 arĩo 750 shillings arĩyo yarĩ mbegũ ya mbere kana initial capital. Mwangi etũmĩte wonjoria-inĩ wa gũthondeka mahiga kumana na matigio ma kware ta ũrĩa arakorwo agĩtũtarĩria. Mahiga maya mathondekagwo na bumbi ĩrĩa tũrutaga kũrĩa kware kũrĩa kagoto kaumaga. Maita maingĩ nĩyo ĩtagwo waste ya kware, na yarehwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ ĩkagwo. Nĩ tũkoragwo twĩna formula ya kũmĩthondeka, ĩkiuma kũrĩa nĩ tũmĩtukanangagia nĩguo ĩgoka ĩkaruta product njega. Mũthia mahiga maya magakorwo makĩnyihia thogora wa mĩako. Tũgĩteithia andũ mĩena-inĩ ya mĩako tondũ ĩrengaga thogora wa mĩako na mũigana wa nuthu, tondũ ũngĩenda gwaka nyũmba ta single room, nĩ tũraka single room ya 10 by 10 na ciringi ngiri mĩrongo mũgwanja, 70,000. Ĩyo nĩ mwako wĩ wothe tũtagũtarĩra tĩri tondũ no ũgĩtuonirie harĩa tũgũgwakĩra. Na to thogora ũrahutĩka, ĩndĩ mahiga maya nĩ marĩ mawega maingĩ. Ihiga rĩrĩ nĩ ihũthũ, na ũhũthũ warĩo nĩ kuga ona mũndũ ũrarĩhũthĩra kana bundi no ake mahiga maingĩ mũno o mũthenya ũkĩringithania na ihiga rĩrĩ rĩngĩ. Ũngĩrora ihiga rĩrĩ rĩna irima gatagatĩ, irima rĩu nĩrĩo rĩra form kĩndũ gĩgwĩtwo cavity kana mĩhuko ya rĩera. Mĩhuko ya rĩera, koguo ũkĩhũthĩra mĩhuko ĩyo ya rĩera harĩ nyũmba nĩ kuga kũngĩkorwo kwĩna heho Mwena-inĩ mwena wa wa nja wa wonjoria nyũmba, tukĩoya karamu thĩinĩ nĩ nĩ atĩ gũkoragwo kwĩna Mwangi ũrugarĩ. ahũthagĩra mĩhuko ĩrĩ ya thimiti gũthondeka mahiga 400 marĩa maiganĩte gwaka nyũmba mũthemba wa single room ya buti 10 mĩena ĩrĩ. Mwangi no ongereire atĩ tekinoronjĩ noyo kĩhonia gĩa thogora wa mĩako na oho njamba njĩthĩ ikamũkĩra ũtaro. Korwo no tũhũthĩre kwa mũhiano barabara ya rami kilomita 1 yendaga ciringi mirioni 100. Wekĩra kabro bara ĩyo na ĩna life span ya makĩria ma mĩaka 50. Kabro ĩyo gwĩkĩra kilomita 1 nĩ ciringi mirioni 5. Ngwenda kwĩra yuthi ndĩkae gũcagũra wĩra tondũ thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo, tondũ ndĩ ta mũtongoria wao nĩ makoretwo magĩcagũra mawĩra mũno atĩ mũndũ athoma augaga nĩ athomire wĩra no wa maratathi. Ngwenda kũmwĩra gĩthomo no ta kachumbari, atĩ ndũngĩaga kũrĩa ngima atĩ tondũ ndũrĩ na kachumbari. Koguo mũndũ etĩkĩre ũguo arĩ, twanjie thĩ tũke tũkĩambatagĩra o kahora. Nairobi ĩika ĩna bata wa nyũmba mirioni 2 na kuoya mahiga ta maya nĩmo mangĩtigĩra nyũmba ici nĩ ciakinyanĩra na ihenya o ta ũrĩa kwahotekeka. Ngĩribotera metha ya wonjoria ya Kameme TV, njĩtagwo Njũgũna wa Ng'ang'a.